karanirie ihiko dating na mama dating mathiaga ki iwengi iyo courtship yes engage maundu mau mothe na muthenya wa muthe turaria riri challenges kana ihinga iria ciukaga riria uretha life partner na ndiwe kana ndu ni marializaga haya angi marialize ka mundu ethaga na ni gwikorekorie yes muture waku naguo ni guikara guo kamenya ni ndi wa muthemba gani njagirwo ni gwetha muthemba gani na ndirona gatari of course ni hunguraga social media ni to kuhungura guo gukorwo ngika ati uguo ni thomaga feedback cia andu na andu angi makaiga their challenges kuona mundu mungiturania nake mundu mungitirithania nake mundu ugukiriririo ri utari na kindu mundu ugukorwo wi patient nawe a life partner tutirari uhoro wa hawa wanagongewa wanaenda aca turari uhoro wa mundu kumoikarania nake dena gentleman in the studio the mundu gwetwo Ndegwa Bull twirake guku ni muhunjia ni mundu koragwa gika maundu aigaga ingeraga ground na agakorwo akiaraniria na andu niwo twiraga uria kuraikara ni ingiraga haria hathufu ni ingiraga ha mutura othe na twira mundu gwetwo Joe Wisdom in the building na kiwakigwa otaritwa riake ugiukoragwo hano ni mwandiki wa mabuku ni counselor nake aimuthe na hunjia mothe magutani to murega ai reke ndumya kumeta thuri thai keise ikinye hau good morning ngakena muno ni kumuona na makiuga muriganio witha kebe tugeithie ndwe Kenya bende mugeithie inyuĩ ndirona ni twageitheka na ngicoke ngigeithie mwiroreri witu na njokerie Ngai ngatho muno rĩrĩa rĩothe tukaga ha ni tugaga ni Ngai utuhete kanya nigetha tuke tumwaririe nawe wi hau ni wega guthikiriria tondu kimenyi umwe ndaturaga na no wega guthikiriria Ngai amurathime ko Pastor Ndegwa Bull hunjagiria mwena wa Ruiru ndi muhunjia ndi mutarani na ngikoragwo ground most of the time ngamenya uria guikarite na ni kwega Ngai witu ni mwega ona kuhana uguo ko ndi munyite ogeni ungikorwo wina mundu ringi hau wira-ini kana mucii kana kaundu-ini karia areka mwandikire umwire thikiriria andu acio especially we ogereire maundu uranditi ugiteagwo hindi urahikite mieri ta iri ningi kuranyitana hingurira ira mundu atuning tuthikiririe twi hamwe nigetha turathimwo thank you very much Ruiru ni kwega kwina kabura uguo ni kuranjia kubura wega na ni turacokeria Ngai ngatho muthaga na jeshi ni jeshi ya Ruiru mamenye no ku Ruiru kwere twateire twa Ruiru ri mariaga njebe no riu ni magicenjirie twahunjirie kuu na Joe Wisdom riu gutire kundu kwina iretu wega ta Ruiru ndio meirima ni tugwetha muini ungi aine riu iretu a Ruiru ni ega no mena ona banana ni maineirwo ni kwega all right mundu gwetwo Joe karibu sana thank you looking sharp thank you yo ni kauda I can feel it asa ndio tunataka kumenya tondu kauda ni rarehe kiundu tutigukiria hau ina itagwo branding ni branding okay mageithie na ni Joe mweke uyu number 1 kwamba gukimugeithia na gugicokia ngatho ni tondu wa kuheo mweke uyu wa guka na gucia kiria Ngai atwihokeire we are not the wisest we are not the tallest only that you are on duty niguo tugaga ati ni tondu ni ithuĩ tuhetwo mwaka kwa ihinda rĩrĩ nigetha tukorwo tukiaraniria na inyuĩ mwirore witu ni tukenaga hindi ciothe twamenya ati ni mutwetagirira na ni mutwendete na ni mututhikagiriria na mugateithikirwo hau na njuge oguo mutungatiri Ndegwa Bull auga ndereti o muthi nie ni irangenia muno okay ni irangenia muno tondu riu undu ucio wiho tutingikorwo na ihiko njega kana ihiko ndugamu kana cihandite wega tutangianjia gucota out maundu haria relationship ini tondu the foundation determines the building ungikona muthingi utari mwega gutimakanagio niki ugwaka na iguru no muthingi ungiagira ona hena muiritu uratwirorera haha na ni ndiramuona na rumeni na she is suffering from what we call the Samaritan woman syndrome Samaritan woman syndrome yuga ati ukoretwo na arume atano na nginya uria wi nake ti waku riu rodi ungiakiuria thene mundume waku iko kurutirwo ku ona to makiugaga ati gutire hakuna bwana ya mutu hata Bwana Yesu ni Bwana Yesu sisi wote riu papa witu ithuothe ngakiuga ndereti o muthi ni njega ikara hau hurira mundu thimu mutumire link nigetha athikiriria ateithike gutire kindu kiega ta mundu ateithikire
handå wa mwĩtire nĩ agũtũra aririkanaga njoke ngĩoe mweke ũyũ kũgeithia my mom nyina wa Toni arĩ o kũrĩa macinarĩ nĩguo na andũ othe kũrĩa macinarĩ wa Gĩtonga harĩa junction Karanja food inyuothe matwĩroragĩra na njuge I'm your son and I'm a proud son of Nyandarua Ngai akĩmũrathima gũtwĩrorera nĩguo na of course nĩtũgũkorwo tũkĩaria kuma mwena wa atumia nĩngũgeria kũmarepresent ũmũthĩ tondũ challenges cia atumia kana cia ladies nĩ different kuma kũrĩ challenges cia mene no twambe tũkehe rĩrĩ thaa ici rĩ na of course no ũnũnge nĩ kũritũ kũgĩa na mũndũ life partner kũrĩ hau kabere niĩ nguga ti kũritũ kĩrĩa gwekire nĩ options nyingĩ ciagĩire okay gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo gwĩ kwega njĩraga andũ ona gũtirĩ waganu ũkoragwo thimũ-inĩ waganu ũkoragwo meciria-inĩ ma andũ thimũ nĩ just a way of transferring ona nĩguo njĩraga atumia ũgetha waganu wa mũthuri waku thimũ-inĩ waganu ndũrĩ thimũ-inĩ pase wĩ mũtwe wagĩrĩire rĩu kwamba gũikarĩra nake ũmenye mũtwe wa mũndũ ũcio ũrutaga wĩra atĩa na rĩrĩa ũkamenya mũtwe wake ũrutaga rĩ ona ndũkanoga nĩ thimũ nao njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ kũgĩte na options nyingĩ mũno na nĩcio tũngiuga iratũma maũndũ mahane ta mararitũha kũrĩ andũ makĩgĩa na life partners ugacoka uka display atĩ gũgekĩrwo atĩ he mũndũ harĩ kaũndũ rĩu mũndũrũme ũrĩa ũrabatara kũgĩa thaa ici wona mũndũ gwĩtwo Apostle Joe Wisdom na Pastor Bull mekĩrĩte mathuti ũguo na makaunda meho ũgeciria rĩu mũndũrũme rĩu ũcio ũcinaga mbembe hau hanyu kana ũcio twaraga mkokoteni ũcio tiwe mũndũrũme ũrĩa mwega ũngĩenda rĩu nĩ kĩbica gĩkĩrĩtwo kĩa mũthuri wana mũndũrũme fulani harĩa ũrĩa hana ũgeciria nĩ worerekana koguo rĩ tutigiuga nĩ kũritũhĩte nĩ options nyingĩ hingũkĩte na niĩ kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra rĩ andũ nĩ gũtuĩka matuĩkĩte more confused tũrĩa tukanĩrĩ nĩ gũtukanĩrwo andũ maratukanĩrwo mũno tondũ rĩu mũirĩtu akona atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa ndĩrona mũrũngarũri ithe ndũiguaga sako ĩrĩa ya crazy sako ya rĩrĩ ya mathabu ma wendo ũrĩa wendete ndakwendete no ũrĩa wendete endete ũngĩ no ũrĩa ũtaiguaga onake you know rĩu gakora mũirĩtu rĩ he mũndũ andemayaga akauga atĩ niĩ I would want to have this kind of a husband no kanderera mũkorera mũria thaa ici tondũ we mũndũ ũrĩa ararora rĩ nĩ ũrĩa arona nĩ mbica iria arona Facebook TikTok na TV-inĩ no mũndũ ũcio makona ake hau rĩ ta we mũirĩtu ũratwo na mũndũ ũcio mũragia rĩ he's a very good husband niĩ njugaga tall dark and handsome rĩrĩa andũ nĩ mũraragĩra mwĩna tall dark and handsome mũkararĩra nyũmba ĩkahingwo no kona ka 4 feet kakuhĩte ũguo na gatahau kapupi round no ndakwĩra mũkarĩa na mũkanyua na mũkahũna we ũngĩra meciria maku as a woman uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwamba rĩu gũtiga ndirauga ũrũe your standard but adjust your expectation kidogo na nĩtũgũka hau ũguo andũ they are more confused na kwĩna options more confused and more options all right Joe of course ngũra tũthiĩ o ũrĩa mĩaka ĩthiangaga tondũ I don't know na kĩjamba ĩtagakinya he mĩaka harĩ arũme rĩ I don't know psychology ya men nĩ ngeragia no kidogo nĩ hĩngĩcaga tondũ you know at what age hihi manjagia gwĩciria ũhoro wa gwetha a life partner tondũ gwĩciria ũrĩa atumia ithuĩ tuonaga maũndũ nĩ tofauti twambe twanjirie hau itanakinya he mĩaka mũndũrũme hĩndĩ ciothe ekwĩmenya na kwĩmenya kwa mũndũrũme nĩ hĩndĩ ĩrĩa amenyaga nĩ mũndũrũme na mũndũrũme amenyaga nĩ mũndũrũme ũndũrũme wanjia kwĩnogora gwĩtambũrũkia gĩtũkundĩkia ũndũrũme wanjia kwĩnogora Federasi anjia kwĩhanda rĩu anjia kuga no kanu juu hau niho conscious ya mũndũrũme anjagia kũmenya ndĩ mũndũrũme na reke ngwĩre decision ya mũndũrũme ona twana tũrĩa tũnini nĩ ũkoraga cha mama na cha baba na ũgakora maũndũ macio manjia kũingĩra meciria-inĩ mũndũrũme anjagia gwĩciria ũhoro wa kũhikania mũnini mũno hĩndĩ ĩyo anjia kwĩmenya na mũndũrũme ndanjagia gwĩciria ũhoro wa kũhikania atĩ nĩgetha maikaranie na mũndũ atĩ make mũciĩ mũndũrũme anjagia process ũhoro wa the opposite sex alright atarĩ na interest atĩ cia gũkagĩa ciana kana maũndũ mangĩ tondũ
hena nyote koragwo thiini wa mundurume na nikio njiguagira menitha muno mundurume wina miaka 25 30 35 nena wira stable na ndarahikania ni iyo koragwo i time bomb umuiguagira tha niki tondu andu aria mangicamania mari iritu o especially mwanake airitu aria mangicamania na mundu ucio gutire kuhonoka mangihonoka niki mundu uyo hatakire kindu araga sawa stable mundu uyo hatakire mukawa atangigutwara mundu uyo hatakire kindu atangikugurira riu ukoraga ndahotaga guseto tondu ena option nyingi uguo ndegwa buru auga you get my point uguo kaba guseto so riu ri haha nonsense ri mundurume anjia gwiciria horo wa partner ri not in terms ya gwaka muci riu gukaga meciria magimara ha hokaga mundu munginyitana na muteithanie na njira itiganite na hau niho riu mundurume okaga nonsense akona kindu thiini wa muiritu ringi ona ni muiritu murathoma nake primary kana secondary ukona no wenda tu maitho tu mundurume enda tu maitho oyaga tu maitho tu agatuiga handu it doesn't matter how long ni atu secure tondu kiu nikio kiamukenia mundurume ni akenagio ni indo tofauti thiini wa mwiro wa mutumia he ungiukua na kaniuru ria gacomokete takauga aku no ni sisi kegude ringi he mundu ungiukua na tugego riu mundurume athiaga akioyaga tuindo tu na kiria kiratuma athia akioyaga kiria kiramukenia ona ni eguthio na mutumia ungi oe tu hips eigire na tuiga riu no kumba aromba the kind of a woman he would want to have okay riu ugakoraga mundurume meciria-ini make ri hena mutumia umbikite meciria-ini ma mutumia ri hena mundurume umbikite thiini wake na hindi iyo ya gukinya ya go settle in life ucio niwe mundu ria muiritu ucio kana mundurume ucio athia agiethaga unfortunately mundu ucio ndakoragwo ho tondu akiri cocktail mundu uyu ni hybrid nani akiri continental mundu ucio ndakoragwo ho na ungikoria mundu wothe uhikanitie andu aingi matimenyaga uria mamikire decision ya kuhikania tondu andu aingi kuhikania ni gwikora mekoraga mundu anjagia gwiciria uhoro wa kiria hikirie ahikanitie na nikionaga andu aingi mahikania immediately ni manjagia kuona andu angi okarigwa atiri ngai ndahikanirie atia niki ndirahenyuke tondu wanjagia kuona andu angi immediately na nikio twiragwo atiriri kihiko is not just a matter of love, is a matter of commitment. Nigutuo tuaga tondu tigutiga watiga kuona ona nikio iguaga mutungatiri Ndegwa Mburu akiuga atiriri Viorio auga ati mundu ria nyendete kana mundu acamanagia na the love of their life kihiko-ini na nderetio ni na theremie muno thiko ici kuria mitandao tondu ugutura wonaga he kindu ngoro nonsense he kindu ngoro ya mundu ituraga iriragiria na he mundu cetoraga kihiko-ini tondu riu ni taoneka tata nona kiria turaga ethaga riu kiria ona ringi kia muguciriria ni mitugo ringi ona tithura no ikuria andu methura cia personal no mitugo ni miega ni stable maundu-ini mangi ukona he kiria he mundu gucagiriria mundu na mitugo yake ugaseto na mundu ni tondu wa mitugo ugaseto na mundu ni tondu wa stability he o mundu he uniqueness akoragwo nayo by the time wa guciririo ni mitugo ya mundu na uria mundu cio agutite na uria akwendete ri later on ugacamania na kimundu kingi kina thura iria wendaga no mitugo no riu ona mitugo nduonaga mundu uyu mucamanagia nake hoteli mukanywa cai mugathie true shoku ya mitugo yukaga baadaye rero ugeciria gutiga waku umuoe no by the time braza bari mukawa ire ucio ni mutugo riku ene witu thira mbere ndo gukinywa cai so what you are saying here is mundu ni akoragwo akiona na kaingi kiria mundu acetoraga nakio ungiaga kwimenyerera no useto na kindu kiria utara desire. One of the great mistakes andu mamekaga in marriage is to they marry for where they are, not where they are going. So but ukahikania ni tondu wa hari uri tondu kuria andu attractaga ni undu wa hari uri tugaga where you stand determines what you see. Hari urugamite niho hatumaga haditamaina kirio kuona. Pastor Ndegwa John Mburu Ndegwa Mburu haha he movie twiruragira John Mburu ni guthi kumirora njega muno haha angikorwo financially stable na korwo na gakari kega ri hari andu eko attract
Angĩkorwo the same person ndarĩ financially stable na he handũ arehuhĩrĩria gabiacara harĩ andũ eko attract wanyita koguo where you stand nĩ determinaga kĩrĩa ũrona kana no ũrakuona koguo the psychology of men here is mũndũrũme decision ya kũhikania kana mũndũ ũrĩa angĩenda yanjagia tene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩkĩo mũndũ arĩ na girlfriend high school ũgĩthiĩ college warĩ na girlfriend ũkĩrĩkia ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũkĩgĩa na girlfriend na andũ aya othe wameraga nĩ ũmendete ũkarigwo atĩrĩrĩ which was genuine na wendo warĩ ũrĩkũ tondũ mũndũ na no ũkorwo na andũ atatũ wendete wathiĩ Gĩthumo you love 3 people let me tell you no nĩ sisi thaa ici ona wĩna gwaku ũngĩthiĩ Gĩthumo no ũkuona kĩmũndũ kĩrakwĩra nĩ gĩkwendete na gĩkegũrũkia nĩ gĩkwĩruta muoyo wakĩrega wathiĩ Mombatha ũkore nake Mũswahili ũngĩ nake aragũkuĩra kũu arauga ona nĩ ekwendia kĩrĩa gĩothe bahari atauza bahari wauma gũkũ US no ũkũkora na andũ acio othe marauga nĩ makwendete now how do you know wow haya nĩtũgũka moritũ ma gũcagũra mwendwa waku wa kĩhiko wa gũtũrania nake mũtũrĩre by the way niĩ njugaga ngauga confidently we are not meant to live alone tũtiarĩ twĩikarie twĩwika nĩ wega ũgakorwo na mũndũ wa gũtirithania nake mũtũrĩre-inĩ no thikũ ici hau ta hau kabere nginya rĩrĩa twathuragĩrwo nginya gũtũthurĩra thikũ ici nĩ kũrega mararega tondũ aciari aitũ kidogo bakorwo ũyũ kidogo you know koguo kũrĩ na moritũ maingĩ na no nyende twarĩrie harĩa mwena wa Kameme TV Kenya kwa mwena wa Facebook twĩ live page ni Agnes Nonsizi no ukorwo ukitwi onayo gitwandikira hau ni ndaikira kiuria no ukorwo kija ni moritũ marĩkũ angĩkorwo we in the dating scene magwetha mũndũ wa gũtũrania nake kana mwendwa waku wa kĩhiko no tũtarĩrie tũgĩthiaga na mbere *317# hau arika wekire ciringi 70 gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 ucoke ucagũre between box number 1 all the way to box number 5 ni ũgũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca icio ihau thĩinĩ *317# ucoke ucagũre between box number 1 all the way to box number 5 na weka ũguo ũgakorwo wĩ mũhotani wa cekeri icio cirĩ hau thĩinĩ na no ikorwo nginya ciringi 500 ukorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana mũhotani witũ wa kana geria munyaka waku you never know kana nĩ ũgũkorwo ũgĩcagũra *317# na ugacoka ugacagũra between 70 to 1000 Kenyan shillings ugekira ratha ugacagũra between box number 1 to box number 5 na nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio cirĩ hau thĩinĩ ririkana tũthandũkũ nĩ 5 no ũkorwo wĩ mũhotani. Now Span Institute of Technology ni marenda mũtũrĩre wa mwana waku ũkorwo ũkĩagĩrĩra na ũmũhe kothi ĩrĩa angĩteithia nayo thĩinĩ wa mũtũrĩre wamwandĩkithia kumana wa Span Institute of Technology college ĩrĩa ĩkwĩra mwana wa Keno ĩ Murang'a County 100 meters kuma harĩa mwena wa OJ restaurant kothi ciĩkuo ndũngĩnina kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical and engineering and kĩndũ gĩgwĩtwo catering and accommodation, hair and beauty, fashion and design, artisan and craft courses etagũcinĩrĩra nĩkuo welding, electrical, mechanical na kĩndũ gĩgwĩtwo tailoring ciothe ciĩkuo arutani othe nĩ qualified na igeranio iria ciĩkagwo kũu nĩ igeranio cia neke na nĩ kwĩna hostel cia anake na cia airĩtu koguo mwana waku athiĩ kũu nĩ egũkorwo na gwa gũikara nĩ mathomithagia part time nĩ ũndũ wa we ũraruta wĩra full time we ũrenda kũ dedicate mathomo ihinda rĩaku kwĩ mathomo mothe na we ũngĩoneka weekend nĩ maragũbanga kũringana na mathaa marĩa magũkwagĩrĩra equipment kana mĩtambo ya gũthomithia na ya kũruta wĩra nĩ cia kĩrĩu ũkiuma kũu ũgũkorwo we ready for the job market yani ũkuma thukuru ũrikĩte wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka artisan courses ũrabatara D-, nĩ ũndũ wa gwĩka craft courses ũgũbatara gũkorwo kinyĩtie D kana D+, nĩ ũndũ wa gwĩka diploma courses ũgũbatara gũkorwo wĩna grade ya C- gũthiĩ na igũrũ ndakwĩra me harĩa Keno Murang'a County 100 meters kuma OJ restaurant ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Tumahorere thimũ mũthenya wa ũmũthĩ namba ciao nĩ cio ici 0708
734 848 0708 734 848. Kana we muciari ungenda mwana waku athie, kana we ni wanjitie kwirutira wira urenda gwithomithia, call them today nigetha ukorwo ukigia na kothi yaku rucini rwa muthi no ukorwo kiaraniria nao and anytime. Turari horo wa moritu ma gukorwo ukiona mwendo wa gutirithania nake thiini wa muturire. What are the challenges, especially matukumaya a life partner hena fata muno makiria. Hena mwandereri wa turatiriri lack of capital, lazima ukuwe na pesa to start a relationship. Tunaomba serikali iweze kutupea basari ya mapenzi. Anyway, keturore angwire aumite nayo because tutige ignore kindu gigwitwo mbeca na miena yeri kuri ladies na kuri arume tondu there's some stability yukaga na kindu gukorwo we sawa thini wa. Is it one of the challenges kwaga jikuga capital kana kwaga stability? Na remember we munini ri ukirutire kumbia now ingenda kugatiriri rira turaria we financially stable turaria horo wake. Okay, tondu gutire mundu haha ni njugaga wega, gutire mundu wageire kuhikania atari financially stable, na gutire mundu wageire kuka kuhika atambitie gukorwo I can say you are financially stable. Ni ngirora financially stable from where I am as Pastor Bull na ground. Ndirauga ukorwo na ngari na nyumba ni urahota kwihe irio. To njiraga ire twaingi atiriri ndungikorwo turaragia ira na nju tondu twaranagiria auga atiriri ndungikorwo ndurahota kwihe irio ndurahota kuriha kanyumba kauga single uraikara ucoka ukauga wiruniri tiruniri uri we ni kuhuta. You are hungry. And you're homeless. Yes. Ni nyumba hingeirwo. Ti mapenzi urenda. Na let me tell you. Mundu riria muhutu na hatari wira. When anybody feeds you, ni wiciragia ni kwendo wendetwo. Ona no wira gutire mundu muhutu utire mundu atangita mami kana baba. Gutire mundu muhutu. Na andu aingi kira kiana tuma magwe moko-ini moru. Ni hindi iria ugaga atiriri ni reke ngwire you know this man tondu andu aingi ni ma mistake help for love. No mundu no agiteithie mundu athuire. Let me tell you. No giteithie ndo yaku. Tareke ngwire na ndiraugite ugo thikiriria ndiraugite ugo na ndu mara tarauga uru. Mundu wendete kanyama ka mburi ri na arenda gugathinjira mburi December ri andu guthinjira andu kaburi ambagia kunoria kaburi kau na kaburi kau ni geciragiria ni kwendwo kendetwo. Ukaigwa mundu auga niendete kaburi umenye arauga he mburi he kindu gigakua. Ukaigwa mundu akiwa niendete kaguku ni kuga something will die. Koguo mundu gukwira ni akwendete ni wagire kumenya atiriri arakwenda akunorie December ugathinjwo na mundu muhutu na ni njiraga ladies haha hari mundu ranegenire kotarenda tuhiki ona twari wira ndema no abogie na kaundu my sister korwo hari undu njauga mwega muno mundu agukore ni wikuga ni ndagukora level ini yaku no ko wi level ini no thaici physically no meciria maku ni makoragwo maundu monaga mbere. Maybe you are a graduate mentally ni wathire college ukigia na kothi no to ndirona wira ri ndirendia haha gathoko-ini no ni ndi na kothi moko muthenya ore opportunity kauma ni ngathie you get no riu ri andu aingi ri you are not financially stable na mundu angikuhe irio na ni njugaga uguo kaingi na ni njokagira ndenda manyite na hari andu aingi muno mangikwandikira maheirwo irio na kiraro giatumire mundu ucio ecire nendetwo ni to ni aheirwo irio. Ona ndirarika twari na Kazlongi haha aturaga ati tene andu mahikaga hindi ya gutua kahua tondu tondu ni uhinyiririo kwanyu muno urorera gutua kahua uhinyiririo kwanyu riu we wona gwa kurara ri na riu ri mundu ni agiririo gukorwo akihota gwikitira mahitaji make. There is a woman no hote kwigurira tumaguta utane jira mundu taratengerania na wendo ri tengerania na kawira na tubeca ona ukimenya mundu nditi muhutu indwa mundu ndaukire hariwe ni kuhuta hega there is as a man there is a level of respect umuheaga wewe mwiri turuga I want a financially stable man. What are you stable in? Wewe stable naki ndeta mundu rume financially stable ndenda mundu rume ure we hana we naki weri waigirira ki koguo nyambiriria hau kuga atiriri everybody not a man tene torera go mundu rumia kihikania ri no ginya koreri financially stable na financially stable ndauga atiri for me tondu kuri andu maratuona ni arimi matithomete ni uhotaga kuria na kunyua
na tisi wina kanyamo kanini utigagia okay wetwo harambe na no utware matano riu hau niho mundu ambagia kumenya atiriri nao no hote kurora ni ndirahota kwigurira karatu financial stable andu maigua ri meciragia ni gwaka maundu manene ukorwo wina ngari no ni gukorwo you can eat and drink you can feed yourself na hangioka mundu once in a while ri your social life kwagia harambe na hau ri ni ikagia matano you know na the same with a lady riu tirira tauga ate uke riu aingi ndakwira ti ronire ne ciramagia ni ngaragu ni kuhuta na riu wona mundu rakuheirio you start and you make a very wrong choice na njogire undu mwega muno auga atiriri kia kiratuma ukore ni uranjia kuona riu mundu uria wendaga uhikite ri tondu in the beginning ndwathire he mundu ucio ni undu wa decision na kuigua ati mundu uyu jeheretie emotions tondu andu maitua kihiko-ini mwato kuhikania ri onako hena emotions ri riu tambo cige kando hanini ucige haha ri urore riu jeheretie riu mauigui macio ndiraigua ndirakana gwakana mwakire niki kingi ndirona he mundu uyu you get niki kingi twaikara na mundu uyu ri what kind of a conversation do we have ira ndiraga andu road test is important road test ya bata road test ya mundu ucio ni wega no road test ri ni gatagate ka matu tigate maguru tondu andu makiwa nguthie no do the road test no ile rabatarikana ni anako ni gatagate ka muikare thina mundu ucio mweherie mauigui macio munena ati ningi kunyita ndoi maundu mawana muno matuma andu maikanie ni no ngugithie bu curagia andu ni kugicagio uri waigua kwina bu no kora ciana 10 ciana 10 muci na nduri waigua bu nduri waigua bu no kwina 10 children hatari bu ona imwe uri waigua no we urerirwo butu ukaora kwanyu you can imagine maundu mangi riu weherie bu my sister riu uyu uri atiriri mundu ni kumurathie nake you know no bere financially stable as a lady wiyethere kaundu make sure you are doing kihiko ti business ti investment wa bere ya besha ti money making investment no thie hau ukimenya gatiriri ndine tumundu twakwa ndikagira na ndinakenio ni irio true dira hau munyite muno ri ndunakenio ni kuheo irio tu gutigatume ohike tondu he muthenya ukehe uyurie ati ndokire guku no ndu wa irio yes Jo ni njiguaga ukirwo ati gutire mucene wi sama ta mucene wa couples kwanja rabo kwanja cio tuko mungiurwo ni toro yuari you know but nigetha mu connect mundu na mundu to that level ni hari uriku ufataranagia twi na ndenda kumenya in terms of challenge no ri are we shallow people twi haha thiku ici ni turaremwo ni kurika na twakurika thiini wa ndogo nginya ithui enyewe kwirika thiini witu tando iukamenya atiriri ni ndita non ri I need to go deeper data mo nigetha itana kwaria na njuri tondu niguo andu makiaria makiuga mina chukia small talk of course siaje small talk kamwe ico kamwe athi murikite but twi haha iguru maundu-ini maingi yeah reke njuge na bawana hau hau ha mucene ri ihiko ituritio ni mucene ungieheria mucene kihiko-ini ungieheria mucene kihiko-ini kihiko kiu ni giakua tondu ti hindi ciothe muraririria uhoro wa mwako you are not business partners ati muraririria uhoro wa roni ni uranjaineire roni rukinyite ha adani ikinyite ku ati ni politics hindi ciothe ni hari hindi mucokanagirira as a couple na mukanjia kurora mukuga actually mucene wanjagia atiriri ngai ni atutaithitie muno ni uronire nyina wa ng'ani ithuiri I am happy ni arume marauga I'm happy ni arume haha ati ona haria turona gatatu ta maundu matuhingicirie ri njaririe na ng'ani yai ni matindikitwo muno mukanjia kwiyethera comfort mukageria kwiyethera comfort nigetha mutikae gucwarwo pressure nyingi ya maundu maria matarawa mukanjia riu mucene ucio ti mucene muru ati ti mucene uria wa guthukia ni mucene wa kwi benchmark kuona haria muri na aria angi haria mari na ng'ania na mutumia no egugwikwira nyina wa ng'ania ri ni ndronire ni areka driving ithiku ici ni communication iramiko ndoi no mucene ni reporting njugi atiriri nonsense
ati hindi ciothe andu macokanirira gutire kindu kiega ta hindi ria kwanjia kugia na conversation tondu andu aingi hiko-ini today they are not matirani hatire dialogue hatikoragwo na communication hatikoragwo na communication ndiukaga after 10 years of marriage mwaka wa mbere nginya mwaka wa 5 nonsense ungiaga gukorwo wikirite foundation ya kwaraniria kihiko-ini kianyu na nginya ona courtship-ini no hokaga mugakoragwo ni mwarana ni mucokanagirira na mukaraniria na gutire andu mastragaga in courtship na communication andu ni maranagiria tondu in courtship actually heda mura date communication ikoragwo nyingi muno in fact communication is to a relationship what food is to the body koguo ungiona mundu rathi MIA na ni arakudate thiku igirira kwandi kana ni kiragi gacokia SMS that's a red flag if you are dating ikone muradate no akorwo na reasons yake tondu no ega ringi guki understand but again ni hakoragwo na riri nonsense mundu uyu muraraniria ri what is the level of your discussion niki muraririria ki no ungikorwo ati ni muranyitana na mundu na ni relationship muraran ina mwena end game ya gukorwo ati ni mugaikarania no nginya gukorwo hena maundu muradiscuss na to thimu-ini nginya muonana moikara thi ni discussion iriku mugiaga na ni hari maundu very very important mabati kwariririo hindi ria andu maracamania ria mbere kana hindi ria andu marendana. Number 1, andu ni mabati gukorwo makiaririria where they are coming from tondu na ndagitari utangimuhe history ya murimo waku ndangihota guguteithia no ngithio muhenie aguthondekaga na maheni macio ona athomeire miaka 8 thukuru kana 6 agukurigitana na wa mwira eni na ni muthomu ndungithia ati wirage ndagitari ti guess what guess ati umesoma nioni Reta mundu okite haria muhoere mutungatiri akwirage ati ira Ngai akwire ni unjire thina uria inaguo tuhoere otherwise Ngai ndakwaragiria ati guess what hatiri no horo guess what ni twirane atiriri nie ndirauma haha na nginyite haha na hari hau he disclosure ona hinda tureka counseling ni tuheaga andu opportunity ya gwika disclosure nigetha unjire maundu maria utangienda mundu uria menye na maria nake mundu uria atangienda umenye nigetha nie menye uria nguma harmonize angiko ni maundu mangirehe thina wa mamenya baadaye menye uria ngumarehe nigetha mujel tondu hena thiringi ungicoka gukamenya mwikihiko-ini mutigane na mundu tondu nuona ni akuhenirie ndakwirire nuona koguo ri one of the mistakes na information in a relationship no ni easy na andu aria maratuthikiriria maigue haha muno ni uria ndegwa mburu ugaga haha muthikiririe muno haha munyite wega relationship information thiini wa relationship ifatie kuheanwo ta ndawa ifatie kuheanwo ta ndawa in doses kahora in doses yokyo drop bombshell tiga guthi kwira mundu ati ukomete na arume atandatu muthenya wa mbere na ni hindi muracamania ati yo niyo past yaku muthenya wa mbere ati ni kwiitura ati ni ndauga ngwire umenye uria gwikana indo mundu ucio utagakimuona ringi up to you ungithi ati akwira mundu date ya mbere ati cucu wanyu ari murogi ati niguo gutuika ati gutuika cucu wanyu ari murogi mundu ucio utagakimuona ringi ona akwendete egukiona tari we the next culprit no riu ri oria murathi mugicia ni njiraga andu nginya date ya mbere wi muiritu ndugathi kwira mwanake ni uri mwana ogiko ni uri date ya mbere ti ya guthi kwira na ati ndina mwana kana ndiri tondu nake mwanake ucio ringi ni aciarite college but as you relate kahora he relationship yo time ya kugrow oria murathi mukihinguranagira ngoro ri niho mwanake agakwira by the way ri that is my past in fact that's where I'm coming from na nie de college ri ni ndari na in fact ucio rahurira ri ni baby mama ni nyina wa mwana na okay nie ni ngiteithagiria haria ndahota ndagite akwira haya uko na mtoto wow okay ni nini what's funny I also have a surprise leo unaona akiapisha unaapisha akitaka unatega
Riu gakora atiriri. You are Lakini nani atatenga kwanza? You are these things will flow. They will They will hakuna flow. formula. Atiriri. Anyhow is a how. Reke maundu maya maflow. Reke keige game nä gå ibanga wanyita mubira nä å gå ibanga so o rä a må rathi må gä ciaga rä noguo koraga må kä hotaga kå accommodatana you are able to accommodate ona njä raga andå tondå kå rä andå nginya me conditions cia mä rä yao ndå gathi kwä ra må ndå date ya mbere kana ya kerä atä nä å ringä kaga må ndå cio gå kä anjia gå kuona ta suspect nginya må ikarä te å guo wone nä anjia nginya gå kä ra ehe handå ngå thia ndå karingä kä re hau hena fellowship no anyite hena fellowship nä ngå thiaga hena ũtungata ndĩrekaga handũ rĩu no mũthiĩte mũgĩciaga kama by the way na nĩ njiguaga ũgĩkorora so he maũndũ ũbatiĩ tondũ onake arĩ onaga condition nake nĩ anunuhaga rĩu koguo o ũrĩa mũrathi mũkĩnjeraga noguo mũrathi mũkĩhingũkanagĩra na mũkĩaccommodate-anaga no ndũgetue so generous with information na ndũkae gũkĩiga secret nyingĩ let time nĩ ũhayaga aya turani horo wari as much as turatheka by the way na ground ni kuritu morito magucagura mwendwa wa kihiko kana your life partner mundu mungitiridania nake na of course ndona maundu mengi maigo horo wa kindu gigwitwo financial stability na ndona Juma wa digital ni ekiraga caption I bulu akiuga muri gukwe financial stable na tondu andu online muoyaga okiria muona ri buru ni athathaura auga what financially stable means kogo please tugandio hau muhura na mahiga geria guthikiriria ni athathaura what financially stable means ketwambe tuikirio na ithuĩ tugicokereria ni gukorwo nginegeria muhotani witu cekeri ciake thini wa *317# na gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 na no ukore mbeca hau thini tuthanduku ni tuothe tutano ri hena bia na no ukore nginya ciringi 500 ngicokereria muhotani wa gatatu nwe ngukorwo nginegereria ona kana wa kana na ririkana tugicokeria ni tugwikirwo namba ya WhatsApp utwandikire mawoni maku hau na ciuria ciaku no reke twambe tukunde tumae coke thutha kaida gatakiri kuraihu Urerorera Kameme TV. Githomo kiega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie rĩu October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kwetukira KTTC igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant kana uhure thimo 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th Anniversary. Brought to you